Hi, twi Ayubu chapter 10 no muthu tureuria ni lesson iriku ingi ya gatatu tungithoma kuma ibuku riri. Ni turorete lesson ngurani ya mbere. Silence ya Ngai kana gukira kwa Ngai gutiagirwo ni kuonwo tari absence yake. Ngai akoragwo ari hamwe na ithui ona ria turahitukira maundu maritu. Lesson ya keri gutiri suffering tungihitukira iraihaniriirie na Ngai tondu tukoragwo moko-ini make. Ithui tu moko-ini ma Ngai uria watumbire. Uguo niguo tuonete na gutiri ndungihanika kuri ithui Ngai age gukorwo ari thiini waguo na age gututeithia. Na riu lesson ya gatatu muthenya wa muthi ni turona atiriri ati twi Ngai utatutigithagiria. Tikaniro akorwo na mundu uragu crowd ati ona ndungigea na time yaku mundu ucio ugiukira ni aramenya ugika atia ni aramenya ni ukire kinya tari invited romoka kwa jana matire na appointment andu ma crowd agadu. Uguo niguo Ayubu arona Ngai ahana aramwira wi Ngai u crowdaga ona ndungihe ka chance tigikorwo ndeika niguo arageria kwira Ngai. Na nikuonania atiriri onokorwo ni kuri andu matustokaga kana andu matucrowdaga ri Ngai gutiri undu hanikaga thini wa muturire witu atoi aturoraga tugikoma tugiukira tukiria tukinyua tukiumagara tugicoka gutiri ndu etakoragwo atui na gutiri handu atutiganagĩria na ndeka koguo nigetha twike uru ekaga uguo niguo atuteithie. Kini imagine mitune igana ingiahanikire tiga Ngai aguteithire. Kini imagine maundu mari kwahitukagĩra na Ngai agiguteithia agituma matwike easy. Kio kia Ngai kiratwira ati maitho ma Ngai mamuvaga to and fro guku thi agetha mundu agiteithia na nikio atatutithagiria akoragwo ari hamwe na ithui. Job arera Ngai kota gikindigithiria hanini nigetha ndigekena aca reke ngwire no ukene maitho ma Ngai maiguru riaku no matter what is happening ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya. God is for you. Ndatutigithagiria na tigetha twike uru nigetha turathime. God bless you. Thank you muno na asante.